tugukorwo na mwario wa kanitha iguru ria maundu maria mothe marahanĩka mahutanĩtie na thogora wa mũtũrĩre, ũhoro wĩgiĩ ũteti, mĩrũrũngano, mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhana ta kwanjĩrĩria no ĩkahana ta ĩrakwama. Tũrore kanitha ĩrĩ ha harĩ maũndũ maya mothe. Mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ father wa kanitha wa Orthodox Church oĩkaine ta Evangelos Thiane, na no akoragwo arĩ mũrũgamĩrĩri mũnene thĩinĩ wa iburi rĩa makanitha National Council of Churches of Kenya. Akoragwo arĩ executive member thĩinĩ wa rũhonge rũu rwa NCCK. No twarĩkwo tukĩra namba itũ ya ndũmĩrĩri 2288 Facebook Gathoni wa Njehia Mũriũki wa Mũchoki nginya Inoro TV, na nĩtũkorwo tukirũmbũiya imwe cia ciũria icio. Karibu sana fana. Asante sana niko njeta na kunyamukira thĩinĩ wa ceceni ĩno yanyu. Thank you muno. Asante sana. Muthenya wa ũmũthĩ gwagĩtinda mahoya na kuririkana arĩa marakuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Nĩ kuririkana mahoya zimeugĩte mĩrũrũngano ĩgũkorwo ĩgĩtabanio thikũ ithatũ, gatatũ muthenya wa aramithi na nginya muthenya wa Jumaa. Na ona mbere turorete uri umuthi gwagĩtinda na tugakiririkana ona wale maragĩkuire na kugurario thĩinĩ wa mĩrũrũngano, na tondu nĩ kĩhoto kĩa mũndũ wothe gũkorwo akĩrũrũngana. Rĩ, maoni maku nĩ marĩkũ igũrũ rĩa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere? Ũhoro wa ma nĩ atĩ maoni makwa mahanaine na ma Akenya aingĩ, makĩria mũndũ wothe wendete thayũ, tondũ bũrũri ũyũ witũ nĩ ũkoretwo na kĩeha kĩnene. Hĩndĩ ĩno tũkoretwo na maandamano na mĩrũrũngano ĩno ĩkoretwo ĩkuo, na mathĩna marĩa matũkorete thutha ũcio nĩ atĩ andũ aingĩ nĩ mahutĩtio either na gĩkuũ, either mũndũ nĩ athũkangĩrĩirie indo ciake, mũndũ nĩ agurarire, na andũ aingĩ magagĩkorwo mũtũrĩre wao nĩ ũthũkĩte nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano ĩyo. O ta ũguo bũrũri naguo ti atĩ no ũkirĩte, tondũ mathĩna marĩa marĩ kuo, maũndũ maingĩ marĩa mĩrũrũngano ĩyo ĩrahutia no makĩhutĩtie andũ aingĩ. Koguo harĩ niĩ kwĩna gũtangĩka kũingĩ mũno kwa ngoro, nĩ kuona mũtũrĩre wa andũ aingĩ nĩ mũthũku. O ta ũguo maruo no marathi makĩongagĩrĩra handũ ha manyihanyihe. Nĩ ũndũ ũcio ta kanitha tũkoretwo tũgĩcaria ũrĩa atongoria aitũ mangĩikara thĩ, maiguane, marie, mone ũrĩa mangĩhota kweheria mathĩna marĩa marahutia andũ bũrũri-inĩ ũyũ, na makĩria ma mothe andũ matige gũkua na andũ matige kũgurara. Kana nĩ wĩ borithi ũkĩgurara, kana wĩ mũraia ũkĩgurara, kana nĩ wĩra waku ũrathũkio nĩ mũndũ, kana nĩ ũrathũkia wĩra wa mũndũ ũngĩ, maya mothe no twende mathire. Koguo ndagĩka ya mũthia ithuĩ twĩ ta kanitha no kũhoya na gũthiĩ na mbere na gũkaĩrĩria kwĩra atongoria aitũ metĩkĩre gũikara thĩ, nĩgetha maũndũ maya makinye mũthia. Mũtaratara wa kanitha kwanjia gũkinyũkia makinya marĩa marongoreirie kũrehe thayũ gũkũ bũrũri-inĩ, rĩ, ũhoro ũcio ũkinyĩte ha? Ta kĩama kĩa NCCK tũnyitanĩire na ikundi iria ingĩ cia makanitha ona cia ndini iria ingĩ, tũkoretwo tũgĩcemania mĩcemanio mĩingĩ tũgakĩarĩria bũrũri, kũhoya na andũ, o gwata kwarĩria atongoria aitũ, ona gũthiĩ gũcemania nao kũmaarĩria, nĩgetha mamenye atĩ ithuothe mũgambo witũ nĩ ũmwe, na mũgambo witũ nĩ gwetha thayũ. Nĩtũkoretwo tũgĩka ũguo gwa kahinda rĩu, ona nĩ twatindĩkĩrĩirie hĩndĩ ĩrĩa mambĩrĩirie mũcemanio ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwo bipartisan wa ikundi cierĩ, nĩgetha atongoria aitũ a mbunge mahote kwarĩrĩria maũndũ maya mamwe marĩa maratũma ũrugarĩ ũyũ wa gĩũteti ũtuĩke wa kũingaingĩha. Na hĩndĩ ĩrĩa mambĩrĩirie ona nĩtwakenete mũno, tondũ tuonete kĩu nĩ kĩhonia kĩmwe kĩnene kĩa maũndũ marĩa mekuo. Rĩu ona thutha ũyũ ũhoro ũcio ũkoretwo ũtegũthiĩ na mbere, no tũkoretwo tũgĩkinyĩrĩria twĩ ta NCCK na ikundi iria ingĩ atĩ kũgĩe na gũikarwo thĩ oro rĩngĩ, tondũ andũ maikarĩra njũng'wa ti therũ maũndũ nĩ magagĩra, na harĩa mararemanwo no mekũmenya.
nĩ atongoria arĩkũ a gĩkĩro kĩnene mũcemanĩtie nao kana monanĩte nao? Kwa mahinda maya tutingiuga arang'ania no nĩ tukoretwo tukicaria atongoria megiĩ wabici ya munene wa bũrũri ona mwena ũyũ ũngĩ wa mũng'ethanĩro wabici ya munene wa mũng'ethanĩro no tũgũkinya hau na nĩ njũĩ no tũkarehe ũhoro ũcio na media-inĩ nĩgetha andũ othe makorwo makĩona ũhoro ũcio ũrĩa ũkoretwo tũgĩkinyũkia. No rĩu thaa ici tũtingĩenda kwanĩrĩra mũno no nĩ tũrahoya atĩ tũkĩgĩa na opportunity icio cia gũkorwo tũgĩkinya handũ tũkũiguana ũguo tũrauga na ũguo nao marauga. Father, na gĩtĩo kĩingĩ kũrĩ andũ makoretwo makiuga kanitha wa ũmũthĩ kana ũtongoria wa kanitha ũmũthĩ ũkĩringithania na ũtongoria wa kanitha mĩaka 20-30 mĩhĩtũku ndũhanaine, makiuga ũguo kumana na maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka. Ta rĩu mwaka mũhĩtũku hĩndĩ ya campaign ateti nĩ maingĩrire kanitha-inĩ na gĩkĩro kĩnene mũno, na ti ũndũ mũru ateti gũkorwo makĩingĩra kanitha-inĩ, no rĩu gũkariga rĩrĩa ateti maingĩra kanitha-inĩ rĩ, kanitha ĩno nĩ kũhota kũmenereria kana kũruta mahĩtia atongoria na ateti arĩa maroka kanitha-inĩ ici. Harĩ horo wĩgiĩ kanitha ũrĩa agerire gũtukana na ateti kũigana na kũu kwagĩrĩire gũkĩra ha? Nĩ ũhoro wa ma nĩ gũkoretwo na ũhoro wa ateti gũkorwo mekuo kanitha-inĩ mũno no wega kũririkanaga atĩ ateti onao no akristiano na makĩrĩ ona kanya kau. Kanitha ĩngĩgĩa o mũndũ wa gĩkĩro oro gĩothe no agĩaga na kwenda kũrũgamio na gũtumberio na kũrorwo nĩ kanitha o ta ũguo naguo ateti noguo mekaga. Na rĩu mũtino kana wega wa ateti nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa moka kanitha-inĩ mokaga na andũ a media, koguo andũ othe nĩ marona na andũ aya angĩ matiũkaga na andũ a media. Number 2, rĩmwe hihi nĩ makĩragia mĩario yao na ciĩko ciao cigagĩkĩra ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo agĩikare kanitha-inĩ. No na gũkorwo nĩ maroka kanitha-inĩ rĩ, ti kuga atĩ wĩra wa kanitha nĩ ũkinyĩte mũthia, tondũ wĩra wa kanitha nĩ kwaria mũgambo wa Ngai. Na mũgambo wa Ngai ndwendaga kũmenya kana nĩ tũwaine kana tũtiũwaine kana ũthomaga kanitha ĩyo kana ndũthomaga kanitha ĩyo. Nĩ ũndũ ũcio ona moka no tũmaragĩria. Nĩ hihi maita maingĩ harĩa ndurumeni ya andũ a mohoro yoyaga no hau ha andũ aya a ũteti. Rĩrĩa hihi mũtungatĩri kana mũthĩnjĩri Ngai arĩtigwo akĩarĩria mũteti ũcio hihi tũtirĩoneka, no mũgambo wa Ngai kanitha-inĩ ndũrũgamaga, kana mũteti nĩ okire kana ndokire, no nginya kanitha yarie mũgambo wa Ngai. Hĩndĩ ya kabini kanitha wa Orthodox kũrĩ mũrũgamo kanitha ũcio wagĩrĩire na igũrũ rĩgiĩ ũteti na kũingĩra kanitha-inĩ? Kanitha Orthodox ũkoragwo na mũrũgamo ũmwe hingo ciothe. Mũteti ta mũndũ ũrĩa ũngĩ oka kanitha-inĩ aheagwo oro ndagĩka o nini cia maũndũ marĩa gwĩka kanitha-inĩ. Mitha ĩrĩa gwĩkwo na mĩario ĩrĩa gwĩkwo ĩgũtongorio no batha ũrĩa wĩkuo kana mũbicobu ũrĩa wĩkuo na nginyagia hau hatirĩ ũndũ ũngĩ ũgũkorwo. Koguo maita maingĩ kanitha wa Orthodox ndũingagĩrĩra siasa, tũikaraga o tũigananĩirie, tondũ siasa cirĩ ona acirika wacio. Gũtirĩ mũndũ ta rĩu bũrũri ũyũ wa Kenya ũtarĩ mũsiasa, mũndũ wothe no arĩ mawoni make. At the same time nayo kanitha ĩkĩrĩ na wĩra wayo, tondũ kanitha wĩra wayo ti ũteti. Father, rĩrĩa mũteti mũcoki okaingĩra kanitha-inĩ wa Orthodox na aroka gũtungata na ndarĩ na ũru, no nĩ akora hena hihi harambĩra tabanio kana ũndũ ũrabatarania mbeca, mũteti ũguo tũmũcoki nĩ aruta mirioni ciake 5 nĩ ateithĩrĩria kanitha ũcio. Kanitha ũcio nĩ ũkũhota kũruta mũteti ũyũ mahĩtia na nĩ mamũkĩrire ũteithio wake wa kĩmbeca? Kanitha ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩtongorio nĩ kĩrĩa mũndũ aheana kanitha-inĩ, tondũ actually kanitha ugaga ona mũndũ ũrĩa ũheanĩte kĩrĩa kĩnini na ũrĩa ũheanĩte kĩrĩa kĩnene, kĩrathimo kĩrĩa marĩinũkia no kĩmwe. In fact ngoro ya mũndũ ũrĩa eheanire nĩguo kũrathimwo kana age kũrathimwo kũringana na ũrĩa kwĩheanĩte kana ũrĩa kwĩrutĩire. Ũguo ti kuga atĩ kanitha nĩ rũgamĩtio kuga wĩ mwĩhia haha kana nĩ ũthũkĩtie haha kana ũgarũrĩre haha, tondũ ta ũrĩa ngugĩte hau kabere, kanitha wĩra wayo nĩ gũtongoria na gũtongorio nĩ mũgambo wa Ngai hingo ciothe. Kana wĩ mũrũ wa maitũ
kana we uraheanite mbeca iria nyingi muno kana niwe uragurite kamero gaka ndiraria nako wahitia mugambo wa Ngai ndi muthinjiri Ngai niguo njagirirwo kwaria ti uria nie ngwiciragia kana uria nguonaga koguo rimwe ni tukigwaga turi athinjiri Ngai riria turatongorio ni kiria twaheo handu ha tuthie na mbere na gutongorio ni mugambo wa Ngai kana turi ahe kana tutiri ahe hingo ciothe na niki tutonaga atongoria a kanitha thiku ici makiumuruka gutetia thirikari na kuruta atongoria na atetia anene mahitia toria tuonaga hindi ya Ninyi Mwananzeki tuonaga hunjia angi guku makihurwo nginya na miti makiumuruka muingi-ini na matiekaga uguo nigetha meyonanie kana moneke ni maratetera muingi hindi ona gutiane na nenda cio kinyanĩria ta iria ciĩkuo muthenya wa umuthi ni urona kanitha to hagukite hari gutetia utongoria uria wiku andu ingi ni magwetaga uguo hindi iyo ya Ndingi hindi iyo ya Njoya andu ni magwetaga uguo no ni mariganagirwo kindu kimwe mariganagirwo ati hindi iyo atongoria cia kanitha mari ite-ini ta ici tuikarire mahinda maya umuthi atongoria acio hindi iyo gutiari na opposition tondu opposition hindi iyo ndiahetwo hinya uria yaheirwo thutha wa watho kugarurwo na ni undu ucio hindi iyo ya gurwirira wiathi wa keri kanitha ni yari mbere muno uka kurugama ota uguo ngugite kanitha turaga na mugambo wa Ngai wari ati andu ni maravatara kugia na atongoria maramatia na andu ni maravatara kuheo wiathi wa miena yothe na mawoni mao maiguo hingo ciothe koguo hindi iyo NCCK kwa muhiano atongoria ayo ni matengeranagia muno na thirikari iria yari hindi iyo ona riu umuthi uyu ni twakirekire tondu riu bunge itu ina freedom andu aria othe me bunge mundu angienda kuga undu gutire mundu ungimugiria riu kanitha igigicoka bibilia-ini na magongona-ini ma kanitha o tukiroragira na tugithikagiriria tukaga riria tuona kai kwa hatiririo taru uguo ni tukite na njira nene kwariria thirikari na kwariria aria me mung'ethaniro nigetha mahote kuhoria miaki ino makitie o andu mwena wao nigetha bururi ugie na thayo tiga ni uguo ri tutingienda kuingirira uteti wa bururi tondu ateti riu mena wiathi wa gwika uguo tita hindi iyo ya Njoya hindi iyo ya Ndingi tondu hindi iyo matiari na wiathi ucio kanitha wagirire gukorwo uri neutral kana ni kurugama na mundu mwena uria kanitha urona ureka uria kwagirire kanitha hingo ciothe urugamaga na mwena wa Ngai na mwena uria ugukorwo ukiteithia andu hingo ciothe koguo rimwe ni ugukiona kai kanitha iha gatagati rimwe ni ukuigua kanitha ya gweta kaundu ka mwena uyu wewe wa mwena uyu wone kai me mwena ucio ungi uyone ringi kanitha kai ya gweta kaundu ke mwena uyu riu wewe wa mwena uyu wone kai kanitha mwena uyu ungi na ni tukoretwo mohoro-ini maita maingi andu makiuga anga kanitha mwena wa Raila anga kanitha mwena wa Ruto kanitha hingo ciothe ikoragwo haria kihoto na ma iri rimwe ni gwiciria andu rimwe muga guo tondu kanitha hana gateri ngayukanu kuria atongoria amwe a kanitha urona makenyita mbaru mutongoria wa ODM Raila Odinga ange makauga President William Ruto na undu ucio riu kaingi utigaga muingi utukanirwo ukarigwo ukorora nako ni horo wa ma ni kuri na atongoria mwa kanitha makithiaga mwena uyu kana uyu ungi no kiama ciama ici nene ta NCCK iria ithui turi thiini wayo hingo ciothe turugamaga na mana kihoto ucio ni party ya watho witu ni party ya utungata uria twihiteire na uria tukunurirwo na ni undu ucio gutire hingo tungiehera hau mirugamo witu ni hingo ciothe kurugama haria kihoto kia Ngai na kihoto kia mundu kiri na angikorwo taru bururi uyu witu ni uri watho wakorwo wi nja ya watho hingo ciothe kana wi thirikari-ini kana wi mung'ethaniro-ini no turi kuorota na tukugiririe tondu no nginya ugarurire nigetha bururi wikarike urita mumemba munene kana murugamiriri thiini wa kanjune ya makanitha NCCK executive member mugetua matua nigetha mwiteri withu andikia mohoro NCCK iraheana mwari uyu wa kanitha na kanitha irarugama na murugamo uyu
nĩ mũkoragwo na gĩikaro nĩgetha mwarĩrĩrie na mũka debate kana mũkaheana mawoni manyu, na hakorwo na mawoni ngũrani rĩ mwĩkaga atĩa nĩgetha mũthia wa ũhoro mũkorwo mũrĩ kĩndũ kĩmwe mũrĩ inyuothe? Andũ aingĩ hihi matimenyaga hingo ciothe tweta andũ a mohoro tukoragwo rĩmwe tũikarĩte thĩ thikũ 2-3-4, rĩmwe tũikarĩte mathaa maigana ũna, rĩmwe tũgakĩrehe andũ ogĩrĩru, andũ arĩa mohĩgĩrĩire ũndũ fulani, rĩngĩ nĩ ũhoro ta rĩu rĩngĩ wa mbeca, ta rĩu bũrũri ũyũ nĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa mbeca cia bũrũri, tũkarehe andũ megiĩ maũndũ macio mothe, magatũikaria thĩ, magatwĩra arĩa mararia me mwena ũyũ tũkameta, arĩa mararia me mwena ũyũ tũkameta, tũgacoka tũgatigwo tugaona tugathurania maũndũ macio mothe na nĩgetha tuone harĩa bũrũri wagĩrĩirwo gũkorwo ũrũgamĩte. O ta ũguo athĩnjĩri Ngai aingĩ itũ no andũ athomu na nĩ experts cia maũndũ matiganĩte, koguo na tũgĩikara thĩ tũkĩheana, tũtiheanaga tu ũhoro o tondũ tũrĩ athĩnjĩri Ngai, tũheanaga twĩna ũũgĩ mwenjere mũno na ũgakorwo wĩ mũcunge. Rĩmwe nĩ tũremanagwo, rĩmwe no tũikare thĩ tũigue nĩ twaremanwo, no ndagĩka ya mũico tondũ tũrĩ athĩnjĩri Ngai no tũrĩiguana, na gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũnene tũrutaga tiga gwĩta Ngai na igũrũ na gũcoka gũthikanĩrĩria, tondũ athĩnjĩri Ngai nĩ maũĩ gũthikanĩrĩria mũno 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 mũno. Nĩ ũndũ ũrĩkũ mũnene wa mũthia mwarĩrĩirie mũkĩaga kũiguanĩra? Ndigwĩciria nĩ gĩthurano kĩa hĩndĩ ĩno, ithurano rĩu cia kaberavere nĩ tũrĩ twagĩa rĩmwe na andũ magathia amwe mwena ũyũ mũno na angĩ mwena ũyũ mũno, tondũ gũkũringana na mwena ũrĩa umĩte, no ndagĩka ya mũthia no twacokire ningĩ kũiguana, tũtiagaga kũiguana, gũtirĩ hingo tũrĩ twainũka tũtaiguanĩte. Makanitha maingĩhĩte mũno thikũ ici, na makanitha maingĩ maroneka ta mararongoreria ũhoro wĩgiĩ gũthondeka mbeca, andũ kũhotha na kũhoera andũ nĩgetha matonge. Ona ũndũ ũcio ũtũmaga mũingĩ ningĩ o rĩngĩ a Kenya maigue ta maratigwo marĩ iki, tondũ rĩrĩa pastor kĩhunjio gĩake thĩinĩ wa kanitha nĩ ũrĩa andũ mekũgĩa mbeca na ũrĩa mekũhotha na ũrĩa kanitha ũcio ũgũtonga, wonage nginya pastor akĩonania ũtonga wake kũrĩa kanitha, na ti kanitha ndĩraruta mahĩtia, no nĩ mũhiano ndĩrahũthĩra nĩgetha ahote kũũria kĩũria gĩkĩ. Ukirora rũciũ rwa kanitha gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩte harĩa kanitha ũrĩ ũmũthĩ, ũrona rũciũ rwa makanitha rũhana atĩa thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya? Bũrũri ũyũ wa Kenya rũciũ rwa kanitha ngwĩciria nĩ rũcangararu mũno, tondũ kanitha no kwĩongerera ireyongerera, ona andũ no gũtuĩka marathiĩ na mbere na gũtuĩka akristiano. Koguo ndigwĩciria mwena wa kanitha gũthiĩ na mbere hena nganja atĩ kanitha nĩ gũthiĩ ĩkĩyongagĩrĩra. Ũhoro wa mbeca nacio kanitha-inĩ, kanitha ndĩngĩaga gwĩtia mbeca kanitha-inĩ, tondũ mbeca nacio no irabatarania thĩinĩ wa mĩbango yothe ĩgiĩ kanitha. Hihi rĩmwe kũringana na mũthemba wa kanitha ĩrĩa hihi ĩrarĩrĩrio mũno kana ĩrĩa ĩrorotwo mũno no ĩtigane. Kwa mũhiano kanitha nyingĩ ta iria ci thĩinĩ wa kĩama ta kĩa NCCK nĩ kanitha ici cihana ta ici cia Orthodox, kanitha ciao kĩmerera, cina ũndũire mũingĩ wa ũkristiano. Koguo nĩ kũrĩ mĩtaratara mĩingĩ mũno ĩigĩtwo ya mbeca ũrĩa ciũkaga kanitha, ũrĩa igayagwo, ũrĩa ihũthĩkaga. Hatirĩ handũ kwa mũhiano niĩ ndĩ ta batha ingĩthiĩ thũkie ũhoro wa mbeca cia kanitha na ndioneke, tondũ hena mĩtaratara ĩrĩa ĩigĩtwo. Hihi no gũkorirwo nĩ kanitha ĩrĩa na ĩrĩa ĩngĩ ĩngĩkorwo ĩna gathĩna, na hihi nayo yorotererio mũno, kana mũthemba wa kanitha fulani worotererio mũno ũkahana kai kanitha ciothe nĩguo ireka. No ndingiuga hihi mbeca nacio citithũkĩtie kanitha nyingĩ ona rĩtwa rĩa kanitha, tondũ kũrĩ andũ nao moyaga kanya kau ga kwenda gũthũkia rĩtwa rĩa kanitha marĩ o kanitha-inĩ na njĩra ĩyo ya mbeca. Na nĩ ũndũ twĩkagĩrĩra mũno, ĩtagwo na gĩthũngũ prosperity gospel, atĩ andũ mahunjie ũhoro wa ngoro na ũhoro wa ngoro kũhonoka, na ũhoro wa gũthiĩ mũciĩ wa matu-inĩ na kwĩnyitithania na Ngai, to ũhoro wa kwarĩrĩria ũhoro wa ũtonga. Na ũrĩa andũ mangĩthiĩ, ona andũ aingĩ mũno mathiaga kanitha-inĩ gũtonga kana gwĩkĩrwo maũndũ maya na marĩa mangĩ, no matithiaga kwĩnyitithania na Ngai, na nĩ maũndũ mau tũngĩenda mathio makĩgarũrũkaga, na makĩria tũkahinyĩrĩria kanitha nyingĩ iria citatwaraga athĩnjĩri ao thukuru,
citigirire ni mathie guthoma tondu aria mathomete ni magiaga na maundu maingi mangihota kwira andu na makarungwo thiini wa uria megutaura kiugo kia Ngai matekuma nja ya uhoro. Magarire kwa maoni maku gukorwo makinyite gikiro kiriku gia githomo? Na ndingihota kuga tondu gukurigana na kanitha kanitha nyingi ni ciuga cikwenda certificate, ingi diploma, ingi degree, ingi masters. Gwicirio kanitha ni kiri na mikakati yayo na hatire handu nie ta ndi muthomithia wa uhoro wa witikio wa theology. Koguo hi ni ingiuga mathome muno makiria. Ningi ingikorwo ingirora kanitha ta wa Orthodox ingiuga andu othe makorwo mari athomu matana kunurwo hihi uria twikaga hihi angi matingiona ucio wi woni mwega no ingiuga mundu toria atumwo a Mwathani maikarire nake miaka 3 na nuthu at least mundu ambe athome atanaheo wira ucio wa guthi gutungatira andu nigetha ndagathi athukie wira uria ekwendete gutumira kugarura andu kana guthondeka bururi kana matura maitu. Githomo father no kigirie maundu ta maria turona makihaneka kuria Shakahola county ya Kilifi to tukirongoreria njuragano na ikuiri hanikite mwana ucio wa Shakahola urakora andu mwe ni andu mari na mawira manene amona ni andu mari athomu githomo giguteithiriria na ki hari utongoria wa kanitha kana ahunjia na andu angi utongoria-ini wa kanitha gukorwo magiteithiriria muingi kwamukira githomo kiria kina uma? Githomo no giteithie tondu ndigikurunga wa mbere miario na mikire ya thinjiri Ngai aria mekuo. At the same time no gikuhota kugia na mikana tondu mundu agithoma ni eragwo ndungiko ndungikinyukio ndungithio maundu mau no mekuhota kumuteithia koguo tunyihanyihie andu aria hihi maratumira kanitha na witikio na njira njuru. At the same time bururi uyu ni uri watho wakugo mundu wothe na wiyathi wa witikio wake kuwika uria kwenda. Ni undu ucio hihi mwena umwe no uhinyiririe ni mekwenda githomo mwena ungi naguo uge to nginya mundu athome na riu ati undu tungika tondu andu othe mena wiyathi wa gwika uria mekwenda no nayo thirikari ni agirwo kumenyerera ati mena hinya wa kurora mundu uria aratumira witikio wake na gikiutumira uru na kuhinyiriria andu kana guthukiria andu turo toguo tuonire uhoro wa Shakahola thirikari igakiingirira na ihenya muno nigetha maundu mau makarugama matanathie muno toguo maya marathire muno matekurorwo. Kwina ndereti ikoretwo igithii na mbere guku bururi na nirathii na mbere nginya kuria bunge-ini nene ya kibururi utongoria wa makanitha matiganite ukinyitwo ugeni kuria giikaro-ini kia bunge nigetha maheani mawoni mao iguru rigie gwikirira makanitha mihaka kana kuregulate makanitha guku bururi-ini kumana na undu uria urahanikire kuria mwena wa Shakahola. Ungiera makanitha mekirirwo mihaka kana regulation ye kinya? Ithui ta NCCK twina murugamo witu ni ati thirikari ndingitwikirira mihaka ithui enyewe no tuhote kwikirira mihaka tondu twaikara thi ni tukuhota kuga riu ithui twi ciama cia makanitha turiendaga kanitha taru NCCK members a NCCK ni kuri maundu matangihota kuingirira kana gwika tondu ni a kiama kiu ke NCCK o ta uguo kiama ke NCCK ni iringi cirugamagirira uhoro wa makanitha ona dini iria ingi ikundi iria citongoragia dini no ciote guikara thi na cige atiriri andu othe makiregister gwa thirikari thiini wage agikorwo wi mu Kristiano na niwenda kanitha yanyu register abogerere thiini wa kiama giki githondeketwo ni makanitha gikurore gikuvet nigetha kionekana wina ikiro iria ciagiriire kana andu aria mari athinjiri Ngai akanitha ucio aria maratongoria mena ikiro iria ciagiriire maundu ta macio no ti thirikari ndingirora tondu ndiui ona ndingimenya no ithui no tuhote kumenya no tuhote kurungana nigetha ona mundu akigwa tukahota kumurunga na kumuthondeka. Ameba NCCK ni igana na nigetha kanitha uingire thiini wa
kanju ino ni maundu mariko marongoragiria nigetha twike mumemba wa NCCK ni kuri mawatho wagirirwo kwamba kurora nigetha wonekana ni uraingira gikundi-ini kiu wa keri no nginya ukorwo kinyitie membership eiganona no nginya ukorwo wi area ugikava area fulani ningi no nginya ukiororwo ni ukororwo ni andu aria me kou ground maria mbere ningi ugathie uproposal thiini wa area yanyu kuma area yanyu ningi uke uproposal thiini wa national nayo national nayo etumia andu ao yuke kurore koguo na no uhure miaka iri kana itatu tari uretikirwo no ikorwo takinyitie ikiro ndungitikirwo na njire yo mundu wothe kanitha wothe wa wingirite kiama kia NCCK ni kanitha uroretwo na ndurumeni ya thiini muno kuma witikio kuma uria mekaga kuma uria mahoyaga kuma maundu maria makoragwo magithie koguo no hinya ukore mundu wa kanitha wa NCCK agikorwo agika maundu meja ya witikio wa ukristiano uria wi gatagati-ini kana wa bururi ni mawega ni mariko maumaga kana marehanaga na gukorwo muri rungu rwa kanju ino mawega ni maingi kwa muhiano ni mugiaga na kanya kau ga gucokanira na kugia na mugambo umwe handu hatugia na kanitha nyingi kwa muhiano iraria uhoro taru turaria wa bururi tukwaria mugambo umwe wa keri ni turi programs cio thii wa na mbere tukoragwo nacio cia kurora maundu kundu gutiganite thiini wa bururi maundu macio mugwika mwe hamwe gutire hingo mwetu agutumana handu tari tuge hindi no ithurano ithuĩ ni twari na kurumirira kuma hindi iria kwa muhiano riria baroti ciambagiriria guthondekwo guthio nginya kuria bururi wa Greece ni twari kuo guka guku kura igeikio IBC ikiambiriria mawira mayo tukaheana migambo itu maundu maya mothe ndungihota gwika we wika kana tugikorwo o kanitha ni kwenda gukorwo hau ri gutire na navathi ta icio no mwi hamwe ri mwina mugambo umwe taru muthi ndi wa kanitha wa Orthodox no muthi ndi haha ndugamirire NCCK kwi mundu wa NCCK we TV ningi radio ingi tugakorwo ithuothe ni turathie na mugambo umwe na tukahunja kundu kuraya uria hihi wi kanitha imwe utangihota gwika kiuri kia muthia tukirikiririe nigetha turikiririe na mundu gutwa Thoni wa Njohia ari mukirori ungi wa studio kanitha iri yeciria kurugamia mundu ahoranire giturwa gioteti guku thiini wa bururi wa Kenya tuge kwa muhiano giturwa gia president nigetha kungituika ati mundu ucio ni athurwo ri aumite muno uyu wa kanitha na nyititwo ahuritwo njekine kanitha ri onanie uria utongoria wagirirwo ukorwo gitabania igiuga na sha na gukorwo ati ateti hakuhi othe a bururi uyu ni a Kristiano koguo ri kanitha ni kirugamitie andu tondu a Kristiano yothe to a kanitha ni kirugamitie andu na sha ni gukorwo kanitha yo nyene ndiugaga ati ng'ania ndiwe wagirire ng'ania ndagirire aca kanitha yo yaga andu othe ikamaiga haria magacagurwo ni andu kuringana na watho wa bururi uria utarie gutire hingo ona hindi imwe kanitha ngiuka yuge ati favorite wa kanitha ni uyu thengio muno tukirikiririe turongoreri ndumĩrĩri cigano na hari mundu uruga ari mwena wa ni Pastor Ben wa Megatari mwena wa Dandora phase 2 aruga ari mitambo-ini na ruga ni arumira tafarire no ya Durumeni na hari mundu ngidona akiuria atiriri kanitha handu ha kurutaga uteti mahitia na aria hihi matararumbuye muingi na njira ya agirire ri kanitha no ukinyuki kinya ria guthitanga aria mena mahitia makihuthira mutaratara wa magoti kanitha maita maingi ndikaga uguo tondu ni kuri na ikundi nyingi muno ciikaga uguo riu wira witu ithuĩ no kuorotereria haria hathuku tondu cio niguo wira uria turutaga munene muno thiini wa muturire wa kiroho na muturire wa andu wa o muthenya na makiria gutara andu aria maumite nja ya uhoro
kana no akiroho kana no muthenya muthenya no cio wagi uteti wira witu ni gutara andu na kumera atiri njire no wathiri ni wauma nja ya uhoro coka no aria muno wengania tiga ucoka kwaria uguo ni uraria muno cokia miario yaku thi iganania haha ni urahinyiriria andu na tiguo kwagire wira witu ni ucio tondu ithuĩ tutikiri ateti no ithuĩ twi mugambo wa Ngai anigetha andu a Ngai maikare na thayu na maikare monete mena andu maramarumbuia na makiria aria matari na mundu uramaririria tukamaririria anigetha makaigua nao no andu na kwina andu mamavataire na maramarumbuia. Thank you muno na Archdeacon Kiriofa wa kanitha wa AIPCA kule mwana wa matira-ini aruga ni arume ya director ni etikanie nawe rungu rwa mwaho wa NCCK dire wiki goko studio tuli na Gathoni wa Njihio nake ni akinye mono yo nake akorwo akiamukira githomo kia father. Gathoni karibu sana mono uyu. Thank you muno na father hamwe na andu aria marakwirorera ni andu marauga ati wi mwarimu wao na ni marakena muno ni director na makauga ni urugamaga na ucamba kwaririria maundu matiganite maria marathie na mbere na father ngikuria weta father kana ona ta kanitha kwina njira ingi mungiendekithia cia gutwithanagia maundu hindiria kana hindi ya kwa corona ngahiha guku bururi-ini kana ndugamano tuge gatagati ga thirikari na mung'ethaniro tondu tariu turona ni kwa heanirwo mweke ucio wa atongoria gukorwo makiaraniria gukiaga gukinyanira andu magithie bara mirurungano niyo irarehe njuragano na nguraro mweta kanitha hena njira ingi hihi ingihuthika gukorwo igicokereria bururi raini-ini imwe ona riu tutikuite ngoro guthie na mbere na gutindikiriria mutongoria wa bururi President Ruto na mutongoria wa mung'ethaniro former Prime Minister Raila Odinga o mundu na mwaho wake anigetha maikare thi aya ni andu moaine aya ni andu mundu ena thimu yori ungi aya ni andu ona macemanagia riria mabatarania maundu-ini mao muthenya ona riu turamaringiriria maitikire guikara thi na matigene na mirugamo eno yao miumu muno na nigetha Ngai maririkane ati Ngai onake no aramona uria marakinyukia ka mundu ukuite mundu ugurarite ona watho hiyo ngirega kumuona Ngai no aramuona na makiria tondu nio mena andu aringi muno mamarumireire over 50% president slightly below 50% former prime minister aikoro andu ayo othe hakuhi 99% ni arumiriria ori magikirugama ona mutambo-ini to ndaheo ndaika ici ndaheo mauge na nie andu akwa matikarwe na muthigari na nie muthigari wakwa ndakarathe mundu na nie mutongoria wakwa ndakarumane kana arie kindu kingi cungirira kurehe ngui magiuga uguo ri o ndaika ithatu ri ndaguthaitha bururi uyu ngikira ta mai me mutungi-ini na noguo tuguthi na mbere na kumaringiriria gwitikira kana aria me thutha wao ni mararega tondu ni turaigua hihi generals ao nio meyumitie muno ri kana ni mararega kana ni maretikira mambe mamenye kura ciao nicio icio riu cie thibitari nicio icio riu cie mbirira na to uguo tu ni mehitire ati ni mekwenda kuhoya kura matongorie andu matingitongoria andu me thibitari matingitongoria andu me kavuri-ini ona to uguo andu riu aria nao maroraganire mena meciria riu mau moru ni tuonete hindi iria thigari cia heo kanya kwa muhiano gakuga ratha mundu cithiaga ona igakiruka mihaka andu ngihota kumera matige haria tondu haha hangi ni uramonereirie o ta uguo na wa Kenya nao magithie street-ini guthie maandamano ni turamera nao maige thayo ti guthie ugikagia mahiga ugithukagia wira wa mundu ugikaga ati ugeciragia ati nduronwo maandamano mothe taru mothe gutire mundu ukurwaga na uri ungi na mauma street-ini kungithie uguo na thayo ri gutire mundu ungiaria gutire mundu ungirathwo gutire mundu ungiguthwo ni uri ungi tungienda thayo wa Mukenya utongoretio ni Mukenya we wi gwaku mucii ukiuma gwaku ukauma na thayo ugikinyukia ukiaria ugika ukamenyaga bururi to waku tu na mathina to maku tu na wathie nja kugiriria wina rutha rwa gugitirwo o ta uguo na wina rutha rwa kurora indo ciene citigathukangio na o president
na munene wa mung'ethaniro nao metikire na arumiriri yao miario yao ekorwo miario ya thayo miario ya rwendo ona marakario ni maundu andu matura marakaraga andu matura matekuiguana no macoka magacokanirira riu ni rihoya ritu na niguo wendo witu uria munene nake Ngai akorwe mbere itu agiturora ona agiturumbuia makiria igwe ihoya ritu tukihoera acio makuite na aria magurarite ona gwata aigwe ihoya ritu tukimuthaitha ahutie ngoro ya president witu ona munene wa mung'ethaniro na ikundi iria maratongoria. Asante sana. Thank you muno father. Ngatho cia mwanya tugocokere ngatho cia mwanya hamwe na nginya NCCK ni gwitikira gukinya guku studio ni getha tuthikiririe mugambo kana ruthiomi rwa kanitha ugitetera muingi guku thini wa bururi wa Kenya. Thank you muno. Thank you muno. Hau ni tukurekeria ndurumeni tuma hamwe na Father Evangelos Vianney kuma kanitha wa Orthodox rungu rwa kanjo ya NCCK, National Council of Churches of Kenya. Ni nane njitago muriki wa mucoki ndigikinyete gikiro kiu ni ndi mwandiki wa mohoro. Ngatho cia mwanya ni kunyitanithia ndumĩrĩri nyingĩ mũno makĩria nĩtũgũkorwo tũkĩgeria gũcirongoreria irĩ ciothe. Thengio mũno, gĩa na ũtukũ mwega, tũcemanie mũthenya ũngĩ tuma hamwe na Wangari wa Macharia arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko. Na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Ngatho cia mwanya kũrĩ arĩa othe matwĩrorera o ũndũ ũmwe na gũtũtũmĩra ndũmĩrĩri cia mawoni maku megiĩ ndereti ĩno o ũndũ ũmwe na mohoro maitũ ma Inooro thaa ithatũ. Ngakwendithĩria ũtukũ mwega.